mambo mengi. Hii devolution ambayo sisi tunajifunia, mimi kama Oparanya nimekuwa gavana wa Kakamega kwa miwili miwili. Hii tunajifunia kutokana na kupigana kwa Raila Amolo Odinga. Njia ya kipekee ya Mluya kuwa rais ni kupigia kura Raila Amolo Odinga, ndio wafungue njia, wengine wafanye nini? Wafate. Tumekubaliana Vijana wa Kimilili wamelituma kwako. Wamekubali hiyo story ya 6,000. Lakini baba, kuna kamati ya roho chafu inaongozwa na watu wa Fuliza. Wamengoja hiyo pesa. Vijana wamesema hiyo pesa usitume kwa simu baba, utuite kwa kiwanja hapa, utupatie kwa mkono sisi wenyewe. Mimi nimekuwa nikiongea na baba kuhusu kufanya kazi pamoja, na tukapanga kwamba tujaribu kumaliza haya majadiliano kabla ya safari ya Bungoma. Watu wetu wa Kimilili, huu ndio ufunguo wetu. Huyu ndiye anaenda kufungua uongozi utoke mikono ya jamii mbili uingie kwa mikono ya jamii zote. Mko tayari? Atongoria atumia kiama kia UDA kaunti ya Murang'a amoreti ateti matahani kabini ciina thayo. Ningĩ no moretie mbeũ njĩthĩ iheo mweke wa kũhũranĩra iturwa ici cia ũtongoria. Atumia acio moima na mũcemanio ũrĩa ũgũtongoretio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra na MC a gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Mukawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo atongoria ya atumia kuma icigo ciothe mũgwanja cia ũmbunge macemanĩtie kũrugũria ngwatanĩro ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrehe atumia othe hamwe na gwĩkĩra kĩama kĩa UDA kambĩini ta ũrĩa mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra aratarĩria. Nĩ tũrarugũria gĩkundi gĩa atumia kĩa UDA na nĩgetha tũkorwo tũrĩ thauti ya kũrũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ Odumwe thauti ya atumia na kuona amwe ao no marahũranĩra iturwa itiganĩte morĩtio ũtongoria wa kĩama kĩa UDA gũgatabania ithurano cia wamũrani na njĩra ya waragania na oho gũikia rĩtana kũrĩ atumia aru nao kũnyitanĩrĩra. No atũrute from nothing atũtue something to become someone. Ngai no atũrute from nothing atũtue something to become someone. Mwetekera guthura atumia arĩa meyumĩrĩtie ta niĩ na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra na gĩtĩo o ũrĩa tuonaga Wamau agĩka wega na Alice Wahome magĩka wega. Nĩ tũkwenda atumia tacio tondũ nĩ matũhete mũfano mwega. Tũĩ atongoria a atumia nĩ mabagabagagio mũno kũhũrwo kũrumwo gwĩkwo na kwĩrwo maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ya kinya ya campaign. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya na nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ arĩa tũrahũranĩra nao, kũrĩ arĩa tũrahoya kura na kũrĩ arĩa angĩ me maũndũ-inĩ maya ma siasa na mũingĩ in general. Nĩ ndĩrahoya tũgĩe na siasa ihinda rĩa kũhũra siasa rĩa thayũ, tũtikarumane, tũtikamenane, tũtikarũe na tũtigacambanie. Kwambĩrĩria kuga atĩ kĩama kĩa UDA kĩna andũ kĩrahe free tigiti wa nominations. All of us kana ithuĩ tũrĩ ithuothe tũrĩ thĩinĩ wa nomination nĩgetha tũgerie gũcompete na arĩa angĩ maingĩrĩte kĩama kĩa UDA. Na kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ mahũthagĩrwo na njĩra ya gũcũgĩra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, onao nĩ morĩtio rita rĩrĩ kwaga kũhũthĩka. Ayuthi aitũ tũkoretwo tũmũthomithĩtie na tũkeyuma maũndũ maingĩ nĩgetha mũhĩge na nĩgetha ona ũkahota gwĩtuĩra matua mena ũgĩ, matua matarakwerekeria gwĩka maũndũ mena ũthoni. Gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia kiugĩte kĩranyita mbaru mũnini wa President William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkaingĩra thingira-inĩ wa iregi. Atumia othe a Murang'a moiga otiga William Ruto atuĩke president witũ kururĩra hau ngaigwĩka wega na tũtiragũagũa kururĩra hau ngaigwĩka wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Makĩria ma aruti wĩra 250 a kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Keroche Breweries merekeire kũrũgamio wĩra. Kambuni ĩno ĩkoretwo na ngucanio ya rũhonge rwa ũngania wa magoti yũĩkaine ta KRA thutha wa gũcererwo kũrĩha mirioni 300. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Tabitha Karanja augĩte kambuni ĩyo nĩ yarũgamirio gũthondeka njohi mweri ũmwe mũthiru na rĩu bengi nĩ cigirĩtio kũmahe thirĩ. Angige Wanyamũ
Nĩ riboti ĩno. Akiruta ndumiriri yake kuri andiki ya mohoro, mwonjoria Tabitha Karanja uria nowe murugamiriri wa kambuni ino ataririe uria kambuni ino yaremereirwo ni gukinyaniria kuriha magoti kumana na githukio gia COVID-19 nayo KRA ikiambiriria kumatengeria nginyagia muthia kurugamia mihango ya uthondeki wa njohi nginyagia mabe marihe mathiri. Na tukiario ithuika as a company ni turi kwina kambuni nyingi sisapite nĩũndũ wa period ĩyo na citũ mũno nĩ ciaffectirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũndũ wa curfew na bakũhingwo na nĩkuo na restaurants na nĩkuo biacara citũ irĩ. Ngucanio ya marihi maya ĩhĩrĩirio na makĩria thutha wa rũhonge rũrũ rwa ũngania wa igoti kwandĩkĩra bengi 36 cia gũkũ bũrũri-inĩ marũa ĩgĩciũria itigetĩkĩre ihoya rĩngĩũka kuma kũrĩ kambuni ĩno rĩa kũria makomberwo mbeca. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhinga tũgwĩtigwo multinational zio mena mabũrũri mao na megũthi makombe mbeca na 2% kana 3% na magĩcirehe gũkũ. Ithuĩ gũkũ gwitũ ngĩrora is about 20% gũkomba mbeca. Tabitha augite ndeto ĩno yaga kũingĩrĩrwo kũrĩ na ũhotekeku kambuni ĩno ĩcokie mĩrango ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, akiuga ona mĩcara ĩrĩa makoretwo makĩrĩha aruti a wĩra nĩ gũcoka maracoka mũhuko tondũ ndĩrendia njohi thutha wa mĩhang'o kũrũgamio. Na njohi matangi-inĩ milioni 2 lita milioni 2 na njohi ĩyo ĩrenda milioni 3 mweri kũmemaintain. Na rĩu nĩ tũkinyĩte mũico kuona tũngĩrega gũteithĩrĩrio within 7 days njohi ĩyo nĩ tũkũmĩita na njohi ĩyo nĩ worth 512 million Kenya shillings. Ikaya rĩa kambuni ĩno rĩu rĩerekeirio kũrĩ President Uhuru Kenyatta. Kambuni ĩno ĩkiuga ndĩregete kũrĩha no yambe heo ihinda ĩhote gwĩcokanĩrĩria kuma kũrĩ marũrũ ma COVID-19. Na bunge itũ no tũrakĩmũria nĩ tũgũthondeka mawatho marĩa mekũhe power Minister wa Treasury na nĩguo ahote atĩ no wave maũndũ maya no ahote kũitika at his own hands akawivaga tax ta icio na nĩguo akĩhote kũrora case by case nĩguo itigada itigakorwo ikĩhingwo nĩ ũndũ wa harsh taxations. Kiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Tukiamba kusiana na macio mothe tobe tũkũmũkĩra hanini tũgĩcokereria tũkũrora mangĩ. Mohoro mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe no njeterere kwĩrorera na gũthoma kana nduĩke ũmwe wa kũmemerekia ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App niĩ ndĩ wananchi reporter. Mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app na tamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1,000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa wananchi reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App. Ndũgatuĩke mũira wa mohoro, tuĩka mũmemerekia. Wĩgwatĩre Citizen Digital App na ũtũme rũgano rwaku kũrĩ wananchi reporting ũmũthĩ. Citizen Digital. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩ ruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. No menye ũmũthĩ nyũmba ĩyo ndĩrenda thiĩ kothi ici amba ũtige ciko we nĩ niĩ ndakũreheire Lakeview Gardens Keno, ndĩrakũrehera Babu Estate nyũmba cia Sagana na rĩu gũkũ twĩ Makuyu Greens
Guku no wake nyumba yaku ya guikara, mukawa, holiday homes, kanoke ndege yothe ukienda na thogora no 1.1 million peke yake. Wigwatire broti ya 50 by 100 kilomita imwe tu kuma bara yake no Marua dual carriage kurigania na Shukuru wa Makuyu Girls. Uhoro makiria hora 0710 520 520 kana 0719 603 780. Wadi na Wajiko wari hakazi umuthi ukambiriria kwa karucio. Craven Estate, crave for quality. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako. Na mikono yangu laini na safi. Koro kwa mite thabarĩ-inĩ yaku ya kwĩgĩra ng'ũndũ njega. Kwamũra kĩoneki gĩaku na Optiven. Ambĩrĩria na kwĩgũrĩra ng'ũndũ gũkũ The Great Oasis Gardens Nanyuki. Na wake mũciĩ waku kĩrorerwa kana Holiday Homes no wĩgũrĩre kuota ĩka, nuthu ĩka, ĩka ĩmwe, ĩka ithano gũthiĩ na igũrũ. Na warĩha deposit kana installment ya 590,000 harĩ project o yothe ya Optiven. Nĩtũrakũhe instant cashback ya 15,000 Kenya shillings. Hũrĩra thimũ kũgerera 0790 300 300. Now, you can enjoy the convenience of travel booking with View Travel, Kenya's #1 online travel booking platform. View Travel offers easy and affordable tours that stays, flights, transfers, activities, and whether traveling as a family, chama, church, friends, or even going trip, whether a thrill, professional, or traveling for occasion. Plan for trip to unique and unexplored destinations. Here is your chance to discover different parts of Kenya, founding Blue Hill, Kitmikai, Dragons, Badere, Rafa, and other exotic places. This is Kenya. Explore, discover. Visit www.view.com, powered by Citizen TV. Como quiero igena leo mbere kabuni ya kuhogerwa 50 ari duka ya mwena wa ikabu higo eo thani nyitariri na shesheni ya MCFM ile memereka ina radio mi rwaga ikaba umemerekia wa kiroko wa shesheni ya MCFM na Machakos hotaniri mama rugamereri wa ruhoge weri rukishia kwi beti wa maida ugitibare na kabini irami nabere irami ya 50 ako ibonyige yeti na shirigi mirogo kenete muno ni ya mashako nigo ukakike gwetano kominetano ehetokete ginya hatu kinyete turashokeria gaigado na turashokeria pata vizuri sasa lazima waende Nairobi. So tunasema asante sana mashambiki, asante sana Quickmart kuona macha. This is the best place now to be. Asante sana. At least kutakuwa na ajira mtaani. Tunafurahi sana Quickmart, karibuni Machakos. Kuna offers mingi tumeweza kupata leo. Maisha yetu tuna hope yatabadilika. Tumefurahia kupata offers kibao hapa. Unaweza pata ile offer wewe mwenyewe unataka ya unga, ya vikombe, ya kila kitu yenye unaweza hitaji wewe kama mwananchi hapa. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want
want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa picha. Music and so much more. Hihi ni uwe inoda gika 30 tu kuma Thika nginya Nairobi ukihũthĩra Thika Super Highway. Lesedi Developers ni maragwĩtĩra Broti Prime Muthara kilomita 1.5 o ima Thika Super Highway na thogora wa mwanya muno wa 399 wagũra cash. Broti ni cia 40/80 na cikũrũ kwega muno ũngĩaka na wambĩrĩrie gũikara ũkĩrutaga wĩra Nairobi. Bara nĩ njega, wĩna maĩ, thitima na kwĩ hakuhĩ na mathukuru ta Muthara Primary. Wĩhĩke wĩgwatĩre Broti Muthara na ciringi 399 cash. Warĩha na installment nĩ 430. Kuna Broti andũ matwaragwo o mũthenya. Ũhoro makĩria na book andĩka kiugo Muthara ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ andĩka kiugo Muthara ũtũme kũrĩ 23934. Chama cha kazi, kazi na pesa. Andũ wega mũno andũ aitũ na makĩria andũ akũrĩa Laikipia County. Ũyũ nĩ Henry Kimani. Na rĩtwa rĩngĩ getagwo Mtunguyas na andũ amĩte gĩtĩ gĩa senator thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na kĩama gĩtagwo chama cha kazi. Chama cha kazi turongoreirie gũkũria andũ aitũ na gũtigĩrĩra mbeca nĩ ciingĩra mĩhuko na turauga kazi na pesa na tukauga kaba mwena wa Ngai. Thank you mũno, Ngai amũrathime. Chama cha kazi, kazi na pesa. Thank you very much. Chama cha kazi, kazi na pesa. Chama cha kazi. Hii ndio maendeleo modhero marorete Nyeri na nikio Sabini Project Limited marakuhe mweke wa kwigwatira Broti handu prime ũngĩaka nyũmba cia biacara ona kana cia gũikara harĩa Gatũtũ Nyeri kũringania na Kĩamũiro Primary na ihutĩtie bara nene ya Nairobi gũthiĩ Nyeri. Gũkũ nĩ kũndũ tangĩtigithia kwĩna perimeter wall, maĩ ona thitima na rĩu ũhoro mwega nĩ